Icera rĩa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kaunti-inĩ ya Nyandarua ũmũthĩ riuma na muoroto wa gũthũrima na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere mwena wa Gĩbĩbĩri na Olkalau. Asanti sana kwa kazi. No akĩaria arĩ mwena wa Olkalau, Rigathĩ nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ rũhonge rwa reri bũrũri-inĩ wĩgiĩ kũmomorera mũingĩ indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ hatarĩ na notithi. And I've told the MD of Kenya Railways, we don't want to hear that nonsense again. If for a reason or another, people must give way, there must be a discussion. Nao viongozi wamechaguliwa wahusishwe. Rigathĩ augĩte atĩ nĩ nginyagia mũbango wothe wa ũmomori ũngĩkuruhania honge cia ũgitĩri nginya gĩkĩro-inĩ kĩa matũũra-inĩ mbere ya itua rĩa kana ũmomori ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere kana ca, na ningĩ akauga atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩria Akenya kwagagio na njĩra ya kũhamũrithio. If any of our police formations want to do some work in a county, wafike hapo kwa county kwanza, wapige ripoti to the local police station. Na mwena ũguo Rigathĩ nĩ acokereire ndereti ĩgiĩ haro ya njohi cia ibango matũũra-inĩ, akiuga atĩ rĩu macibũ arĩa matanaruta wĩra wa kũhĩtana nayo maya gũte wĩra mbere ya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Rĩu tũthiĩte wega, 70% we have succeeded. Watho ũcio wekĩrwo nĩ tũgũkaca harĩa hatigarĩte. Icera rĩrĩ rĩa Rigathĩ mwena ũyũ wa Nyandarua rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ũteti mũingĩ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie mũrũgamo wake wĩgiĩ Akenya arĩa mathurire thirikari ya Kenya Kwanza kwamba kũgunĩka na mĩeke ĩtiganĩte ya thirikari, na atongoria matiganĩte arĩa mauma hamwe nake nĩ mateteire mũrũgamo ũyũ wa Rigathĩ na kwĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũmũnyita mbaru. Ũguo thũ cianyu nĩ iramenya atĩ mũraruta wĩra nĩgetha andũ aya othe magĩe na mbeca mĩhuko, na nĩkĩo ũraigua rĩu makĩrehe tũnegene. Sisi tunajua wengi wanafikiria wangechukua nafasi yako, lakini we ni mzee, unaelewa serikali na we ndio unaweza ongoza Wakikuyu tuweze kufika mahali tunataka. Maũndũ maingĩ mũno ti kwenda kwanĩrĩra ĩthũire mũmĩanĩrĩri, ke tũbange tu maũndũ monekage matagũtinda makĩario mũno. Atinda manyumĩte thutha ndauga andũ marorwo ũrĩa maikirie kura na gũtirĩ na thĩna. Ndereti ĩgiĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno no ĩyumĩririe, Rigathĩ akiuga atĩ ĩno nĩ kaunti ĩkoretwo ĩtiganĩirio na gĩkĩro kĩnene na ĩranĩra atĩ thirikari ĩrĩ na mĩbango ya gũtigĩrĩra nĩ yarahũka wega ũthii-inĩ wa na mbere. Nĩ tũreherwo haha factory ya gũthondeka mũtu wa waru nĩgetha waru citũ citige kũrĩra na anake aitũ mone mawĩra. Nĩ tũrarehe blueprint itũ by November ũrĩa tũgwĩka maendeleo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. There must be affirmative action for the county of Nyandarua. Ũteti wa mwaka wa 2027 ndũnaga kwĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya Nyandarua, Rigathĩ akĩonekana kwanjĩrĩria gũthimindĩra uge wake arĩ ta mũtongoria wa Mount Kenya na kũheana woni wake wa nĩa mabatiĩ gũgathurwo. Koguo no mũhaka tũrĩũka ta Mount Kenya tũgĩe na njĩra ĩmwe ya kuga akorwo nĩ ta bursary nĩ kaba ona mũndũ wothe angĩtarĩrwo mbia cia ciana iria ci gwake. Ũyũ mũirĩtu mũngĩbanga nake mĩaka ikũ ĩno kĩbĩbĩri mũriugaga anga nĩyo anga kĩ anga nĩyo anga kĩ nena favor yakwa na ya mũthamaki ũgwĩtwo William Ruto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.